Na abithaa wa borithi kũrathana kũraga mwendwa wake na thutha ũcio gũcoka kwĩyũraga na mũcinga wake Sosiot kaunti-inĩ ya Kericho. Niĩ ngĩkũnyita ũgeni njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a twĩna Nyambura wa Mũca mwathĩrĩri witũ na njĩra ya ciĩko. Tũkĩambĩrĩria mohoro maitũ, mũtongoria wa bũrũri nĩ athiĩte na mbere kũhũrĩra ndebe rĩendekithia rĩa kũrenga aruti wĩra gĩcunjĩ kĩa 3% mĩcara-inĩ yao, akiuga ĩno noyo njĩra ya gũkinyanĩria waki wa nyũmba cia raithi na njagĩrĩru kũrĩ arĩa maikaraga icagi-inĩ nini gũkũ bũrũri-inĩ. Ruto arĩtio hĩndĩ ya igongona rĩa mahoya rĩrĩa rĩtabanirio kiroko kia ũmũthĩ gũkũ Nairobi. Mwandĩki witũ Mũmbi wa Chege nĩwe na riboti ĩno makĩria. Nĩtũgũkorwo tũgĩkũnengereria riboti ĩyo ya Mũmbi wa Chege. No kwa ihinda rĩrĩ nyambe ngũnengerere riboti ĩno kuma kaunti-inĩ ya Naikuru. Kamĩtĩ ya ũgitĩri bunge-inĩ ya kaunti ya Naikuru nĩ ĩkomithĩtio hagũku wa ũgitĩri ũrĩa ũthiĩte na mbere na gwĩthegea kaunti-inĩ ĩno makĩria gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Naikuru ya ithũĩro kũrĩa ikundi itarĩ njĩkĩrĩre mũkana kana ikundi iria njĩkĩrĩre mũkana ire kwĩrwo gũkorwo icokereirie rĩu ikĩgiritanio na cia andũ atatũ ica ikuhĩ. Ona gũtuĩka maabitha borithi maugĩte nĩ maikĩtie ngono ekwĩrwo 380. Kamĩtĩ ĩno nĩ ĩkomithĩtie honge cia ũgitĩri ĩkiuga nĩ igondereire ikereka-inĩ a Kenya kana ikirekereria a Kenya moko-inĩ ma mĩitũ. Batarũ wa Mwangi no tũharĩirie riboti ĩno. Hagũku wa ũgitĩri kaunti-inĩ ya Naikuru makiri icigo-inĩ cia ũmbunge cia Naikuru ya ithũĩro oro hamwe na matũra mamwe magĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Naikuru ya irathĩro nĩ ũndũ ũkoretwo arĩ ruo kũrĩ aikari a gĩcigo gĩkĩ, imwe na cia ikundi njĩkĩrĩre mũkana ikĩrĩkana gũkorwo icokereirie na njĩra nene. Imwe cia ikundi iria iragwetwo gũkorwo icokereirie nĩ hamwe na gĩkundi gĩa Confirm, Mauki, WTZ gatagata-inĩ kaingĩ iria iragwetwo gũkorwo icokete na mũrurumo kũrĩa ndũgamano gatagata ga igĩrĩ cia ici irerĩkana gũkorwo icũngĩrĩirie ikuũ cia andũ atatũ. Kũringana na memba kamĩtĩ ya ũgitĩri bunge-inĩ ya kaunti ya Naikuru ĩtongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wayo Hassan Duale na mũrũgamĩrĩri wa wadi ya Viwandani Joseph Muraya, mũrũgamĩrĩri wa borithi ũtongoretio nĩ county commander Zakari Kimani nĩ maremereirwo nĩ gũcokereria ũgitĩri gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Going around with makisu wakiwa na katakata wananchi na pia imeleta hasara kubwa sana kwa biashara kwa watu wa Nakuru. Before you came, security was tight. So vuta socks bwana, wacha kuregea kazini kwa sababu uliletwa hapa kwa sababu ilijulikana utaweza kufanya hii kazi. Ona gũtuĩka maabitha borithi maugĩte mahotete gũikia ngono ekwĩrwo 380 kĩũria kĩnene gĩkaumana na ũrĩa aikari marathiĩ na mbere na kũnyamario nĩ ikundi ici thengia ciĩranĩro cia maabitha borithi mahinda kwa mahinda. Vijana wake maofisa wafanye kazi vile inavyofaa, wasilegeze. Na jambo lingine muhimu, zile police post ambazo tuko nazo waweze kushika hawa vijana ambao ni wagaidi na wapelekwe kotini na wapelekwe prison. We have business people in Nakuru that they have been running away because of the criminal gangs that we've